Tundu rorio kairetu muthuri ariko gutire kairetu mami ariko gutire kairetu tatagu ariko mama gutire mama ndoka maternity Thoguo gutire shosho ndaroka riu nyaka nga muiretu githitini nginya ndiyandikire haria gwisainira ati ni ndaingira maternity ni uri ndi independent ndikwenda so much. Asante. Okay. God bless you. Ni twathire na rugano na rugano rwaku rugithikiririo muno na rugitamba muno. Arafu kwina deputy governor wa Laikipia etagwo Kamuri na Nyarari etagwo Purity Kendi. Mama county mtarajiwa kule Laikipia. Majirire mama ati bori ira makoigire birthday. Wow. Da kumagweta. Sade woka matanya. Makera jeshi. Yabe yuge wabe otosho. Kogo mwamukire geithi na riu nitwakinya geithi mwisho. Mwamukire cia wholesale. Yes. Kirinyaga Laikipia Nyeri the 12 counties. Yes. Cia Mount Kenya ginya thikirire itu kuma diaspora. By the way majaririe kuma UK, US, Switzerland. I saw some Kenyans there. South Africa. Ona LA no erahiaga. Yes. Los Angeles. Ndagire feedback makijira gugeithia muno. Yes. Magikijira tuthia ati uhingure Kameme branch ya kule Los Angeles. Tukaragia kuhiririe tumithungu turia nyendaga na nigetha mathomithio kwaria Gikuyu wega nigetha magiuka broti maguta. Yes. Magiteithike. Kabisa. Nikio kuigwa mundu gitwa Iganjo wa Bricks mena wa Kirindegwa. Tungati marauga mari mitambo-ini othe. Ona gitungati mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na atige guthikiriria ndagika igire agacoka agathenga uhoro wa kuingiraga onea waigwa firifiri na gitunguru akawehera ukora akaji gutwira ati aracokire roiga atia riu ikare hau athikiririe ati augire ni igire gitunguru muno ati arorirwo ri akiona mama iritu ndaguthikiriria ringi Riu gathembo twariririe he gitungati umwire iritu ni yake firifiri gatunguru ciothe aikare wau yes tumwe oro tondu atwita tuticoka kumwirira uria guguthie no gumukomba tukumukomba munene wena igana ona Maina wari muru ni akugeithia muno wetereirwo ni mafans aige they are so here mutarajiwa wakule rimuru mutarajiwa wari muru Maina wari muru mama reke ngwire ba Ngai wa Kirumba jambe ni jamba njega kiama kire twahingura gitungati gika tukaira Maina kwao tumurute kure wa Kasongo utondu ni akiregeire wa Kasongo na ground ire guko wa itungati no Maina bere pazuri tutigakuriganirwo ni mundu mwega mbele pazuri karibu sana thank you ni twari na rugano rwaku na rwari rugano rwatambire muno especially airetu na atumia na toleo tutige kumetaga single mothers tukametaga mothers without companions yes na rugano ruu ni rwatambire na rukihutia andu aingi muno na kwe andu aingi hi matanyite kwigera hihi ngero gukorwo they've given up I'll go to the streets I'll go to whatever no maigwa kairetu kau kuria kaumite mundu agacokeria Ngai ngatho na agakorwo agicokeria Ngai ngatho na ni twathire the better half ya face ya guthoma nginya wira na maundu maria mothe wari namo na ngoro ya kugivent na tugikiona kuria kathirini witu aumite na Ngai akamukinyia hau koguo tukwoerera haria ha character development. Hiyo ndio cinema ambayo inakuingilia kidogo. Tunamuona pale starring Akufi. Ukipenda zaidi kwa jina ni Honorable Mama Simba Ketu Waruguru anakuingilia cheki maneno. Character development ni wa baba. Hapa ndio alinyoroshwa. Tware pesi onega tuthiete siasa njiri atia akinyetie ko negatha tukiigwe maundu mahiana atia karibu ti master ri no nginya atenderie hau ura twatigire ngwire kiki gwetire muhiki wetauni ino kana bwana kiwetauni ino utaringitwo character development gwiciria in life ningitwo character maita maigana maita mere tuguthi kahora riu no kahora ifesi no menya ina mathaa matatu tugasamarize ona tiona tukirikia watu gacoka part 3 no tumatwara na mutaratara no nginya bahe ohoro riu twakinyite haria hariri ni wathamira na nyuki
Rĩu ndiagĩkĩrĩkia college. Yes. Na by the way ndiacemania ma classmate makwa marĩa twathomire na theology. Harĩ ũmwe etagwo Reverend Jack. Akona kanitha ndiarika kanitha wake no twaĩ na ũira. Arakĩnjetha aranjĩra rĩu wa rũgũrũ ũkĩre wa kĩrumba ko ndaretĩkia nĩ wathiĩte thukuru wa ũtika mũhunjia ũkĩatũrie. No rĩu nĩ ndakĩmahũrire cenga. Ngiona mathabu maya ndĩrekithio nĩ cũcũ witũ rĩ. Nĩ ũndũ wa mũthuri ũrĩa warĩ kanitha. Nĩ bishop. Na ndatara mathĩna maya niĩ ngiona ni magwĩtagwo mama askofu, mama kanisa. Ngiona niĩ maũndũ maya ndihota. Tondũ nĩ ndakĩonete ahunjia ta marĩtwo nĩ thĩna mũno. Ũrĩa Bishop JJ atatarĩirie mũthenya ũngĩ. Agĩtwĩra ũrĩa nake aringĩtwo character development akĩĩta mũhunjia na kĩratũ kĩng'athũkĩte ũũ. So ngĩgĩciria nyambie path yakwa ya maica. Oro hau ngĩtuaga atĩ nĩ thukuru cia biacara ndĩrathiĩ rĩ, ngĩkora na mĩitũ. Andũ arĩa moragia nĩ thonda ĩrĩkũ ĩtarĩ ngunũre tũkunũre. Matiendaga ĩrĩa ĩkĩnuthu. Mendaga ĩrĩa ĩna bota makunũre. Na nĩ wamenya watũrire wĩ kairĩtu wekĩragwo thirarĩ iria cia ndithi ya kĩoro nĩgetha ndũgacemwo na ndũrakarorwo iteke. Nderĩtwo kũgũrũ na ciero ivumbĩkĩrwo. Cũcũ. Rĩu thĩ ndiakĩmũrĩra na nĩ ndora ndirĩ nda ndeto ciake. Tondũ rĩu karaini kana ndora mũtaratara wa gũthiĩ. No kothi yake nĩ wathoma. Kothi yake ndarĩkia. Na tũgĩũka nginya graduation na kĩ ngĩmenya we rĩu mima ndũnjũĩ we. Rĩu niĩ nĩ ndĩenda kwambia kothi yakwa. No rĩu mbere ya niĩ rĩu ngagĩkinya ngwĩciria ngĩkinya gũkĩrĩkia ga certificate kau ũguo kambere rĩ. Nĩo ndacemanie na kunũrani a bota. Ndĩngĩmwagwetete Cirũ Kĩamba. Rĩu tiga Cirũ Kĩamba kũrĩa ngĩo metagwo rĩrĩ, metagwo Kangi Kĩamba. Kau nĩ kwa nganga ũguo gagĩcaragia nĩ bota ĩrĩkũ ĩyo ĩtarĩ ngunũre. Rĩu ndagĩkunũrirwo ngĩkunũrwo na ngĩringwo kĩndũ. Kai oreke tũratheka mũno. Kangi ndarĩ itherũ. No rĩu thĩna rĩ Kangi to nĩ Kangi we nayo gucierio. Kangi nĩ rĩtwa rĩa mũndũ taragwetwo ataraugwo no. Rĩu thĩna wa mũkunũrani ũyũ akĩkuingilia ni Kangiong. Rĩu Kangiong rĩ. Kangiong nĩ ũyũ. Thĩna kĩrĩa mbire gwĩka rĩ. Kangiong arĩ mũndũ twagĩkoragwo nake kanitha-inĩ. Na arĩ mũhonoku na nĩendete Ngai. Oro nake arĩ na kaũndũ kau ka Ngai kamũgucagucagia. Na rĩu njamba ĩyo yarĩ njũgĩ kũngĩra. Ngwĩciria ndorete akona potential. Agĩcoka akĩona kairĩtu gaka tiga canũku. Nĩ kairĩtu gakĩĩgu. Akĩmenya ũguo akĩhĩngĩce. Hĩndĩ ĩyo niĩ wa rũgũrũ no biology ndagĩkĩhatũkĩte rĩ. Ndiũĩ hakiri cia biology kũrĩa ciarĩ. Na matukũ macio marĩ mega. Gũtiarĩ maũndũ ma P2. Gũtiarĩ maũndũ anga abortion. Gũtiarĩ anga maũndũ ma ciathire ciikũrũkire. We waringwo kĩndũ ũhorere na wĩinũkire cũguo thiĩ ũmwĩre ũrĩa kũrathire. Rĩu niĩ wa rũgũrũ na ndũĩ ndoka irĩtu kogio na ndĩ mũnini. Rĩu njamba ĩyo Kangi agĩkoretwo auma mũrimo. Waragia we online ũguo ndiagĩkwete ndeto cia maimĩrũ, ndeto cia Yahoo. To Kabu wamenyete Yahoo, Kabu wa Bonfire. Ndĩkora Yahoo yarĩ mĩingĩ thoko. Rĩu nĩ ndakĩmenyete gũgĩethaga ma sponsors na kĩ cia mbeca gũthoma. Rĩu ngũgĩciria rĩu Kangi rĩrĩa akĩgĩire nafasi we ya gũkorwo agĩkorwo athiĩte nja wa bũrũri rĩ, nĩonire ahenererie. No ndarĩ na bata wa kũhikia. No ũkunũra bota bata wake arĩ we athiĩ aceto. Rĩu kaini ndagĩkĩringwo kĩndũ gathire gathiĩte cua na gũgĩkĩhĩtana. Ngĩrigwo rĩu nĩ nako kana nĩ cukuru ya theology ngũcoka Umbũri kana oro ngiumĩra rĩtingiuma. Ngĩrigwo prayer and fasting ndiacenjagia ũndũ. Wiki ya kerĩ ĩgĩkinya na ucanuku wakwa ngĩthio kathibitarĩ o Nyĩrĩ. We ndarĩ ona tũbeca. Ngiuma gwitũ Karati na ngĩingĩra Matatũ Ndithani ngĩthio kũrĩa Nyĩrĩ na wiki igĩrĩ confirm ka nĩguo. Ngĩakĩambia kũigua rĩu ngĩbrush magego. Kaĩ gĩtũngũrũ gĩkĩ kaĩ gũthiangaga atĩa. Rĩu ndagĩthire ngĩkĩrwo ũrĩa kũrĩ. Na wĩ gĩcagi Buroti.
riu ngiona riu hau twakinyanya ndikwamba njire cucu witu turaini ni twiri kiria ngwika ni kumwehera turaini ni twiri riu tomira ni twiri na mutumia ucio kwanja mahitie maria ekire mambere ri handu hanjire pole uri kairitu kanini anga twendi ndwiri anjire congratulations wana rigito ge congratulations urarigwo ya gutukania ni kuga kana asa ngeigua ta nguringika ngeikara mubomi-ini ngitia ngirathi ya mai ngeikara hau ngima kwi mai ndinginyua ni uria temperature cia bata nitumira ini twiri ngimwira riu ndakinyua mai reke nyume ngithio kamukawa itakugweta Nyeri ngithikira hau handu kona ni mandaririkana cucu witu ari kana kamwe anjiraga na guku mundu angikagia au gigathi uguo uigwe ni kwahitana na kana kau kari kamwe ni riwa matha kairigithathi kana gaku kariko kana kariko ati ndari counseling ici twikagwo kuria kanitha-ini na mucii cucu ni anjira akanjira ndukanake uria nyonaga iritu aratakumagika ndukanarute ihu na ndukanahothere ngoma mbegu yaku ya mbere ni akoragwo akinjira she was ahead of time akanjiraga airitu ingi we make many mistakes wakoraga kana gaku ka mbere ni wakaruta tondu wa frustrations naki rwaitinda akinjira no ndio araendete ici ri ndaramenya kuri undu ndiraigua ndaramenya kuri undu ndirona riu ni ikarire we ngugiciria no roho wa Ngai wa mwaragiria aikara akicengaga kinjiraga mundu ugithio igwe ni kwahitana ndukanarute nda ndukaneke uru ndukanahothere ngoma mbegu yaku ya mbere ndukanarute nda wahota ukaruta mukore ni kamuthamaki wa ruta ciathire ciikurukire au ni ngiurira cucu witu na ngikiambia maisha makwa na ngikidecide riu akorwo ni ndatika muritu ndeto cianie kurererwo mwana ni cucu witu riu agitwike maitu rita ria keri those stories me I don't want and I started my life which I'll be now accounting for that not only jega themba aracaria gacai mucenene mundu ucio wakunurire bota nima ari kimundu kiuru muno tondu nima aningire ria mbere uguo bota kugucia uguo ria mbere cogio ni uguo gugikati na to bota yakunukire yabatire pwa na gasi rugongo na nima ngikiringwo kamundu kega muno a very handsome boy but now this is the story hold the story hold the story ukandane na ihenya riu tu story ini riu ya the handsome boy we are there the story is yitira how the story is yitira how ndani ndoke etagwo kama atakuja phase 3 lazima tulipe bill na ni wangeithio muno mheshimiwa wa ruguru ni mheshimiwa kanini kega araiga thikiririe kibebe kiu na riu kuria gikuhunyirira kiatiga kirute buku turenda buku mheshimiwa kanini kega ogeithike no riu no mundu wa bara tondu arenda haha akangi Kagi is Konora bottle. Kagi dare kana kene. Is making the book romantic. Kagi ni modu. Ani gire character development wa Kiruba. Ndaiguire ndina rio. Riu ngicoka kuria guthiaga na kuri. Yari mwiri. Hau ni rugano wa Kiruba. Kanini. Na Samuel Ndisho we UK. Na wevu yoke ni muri wevu ni dero we korea no ratuthikiria Samuel Ndisho chairman wa watu wa diaspora asante UK usalimike asante riu akirubari haha tuma ni ho mbori ekuire tatha au niho tuma na kanini kega thengio ni urahe mayo makwaria horo wa character development na ni ndikarugano gaku mawaga kwaria ngoriukia gacira handu Kaboa. Iraru digiaria. Tondu bebe ndatiga mheshimiwa. Ure the story was. Nie ria ndakunurirwo bota. Jabeo. Ikiumira. Diga na kumiona. Ngai. Ndaikarire uguo ndagikunurwo bota ri. Ndeciritie ni arigioka kurora kana riu ndiageria gucaria ruga njega decent ndiri horo ciana ngagiciria ni arigiuka gukirora mugundai ciana cia cukuru ngagiciria ni arigiuka kurora mugundai tondu niuru ni rimenyire mbaki riu nie ni ndacamithio ndacamithio lollipop na mundu ora na lollipop riu ni unyitire ndikamuona
Riu muthenya wa mbere ndugikoragwo ri kiria muno ti wa kugano he kung'ang'ana gukoragwo kwio he kung'ang'ana gukoragwo kurio riu nie mung'ang'anire noguo ndaumire nayo njamba ikigwa wega ikitiga ya theca kindu riu we ni wari na makanya ndakwira ndakuire ihu ria mieri 9 itari ndamuona itari ndamuigwa no we ni wendaga riri kumuramurwo horera mugondo uyu rorororo ketuge ona diari kine no wana na ino no ngoro ngiariria mundu especially marikitie form 4 right away riu thoma you do sex education in school especially high school biology ni kumenya mwiri wa mutumia wa mundurume ukihana atia mukiro avoid talk to these girls teenage sex what riu ni wekora na mundu ti mundu arika riaku ni mundu mukuru gukira ngwiciria mathako maria mahunyuku ndekire ri ni kwenda gukuhaniriria na andu matari arika riakwa tondu wa gutengera riu kimundu gikiari kio gikunji kungira koguo mundu uyu kiri ekire ri ani take advantage riu ndakunjira we akiri na tabarira ngikimenya ura iruga rikuvacirirwo ngikiuria tipu kana ngigithie Facebook njuria atiriri wewe miliona mung'eng'ano kwina tabarira maiden ri ya gukunura ri guthiagwo atia ndingiagi githomete tunoti ndiharirie riu ni no gwikora dekorire ni ndagikwira ni ndatigirwo na madoa makwa na evidence ndatigirwo evidence na ngitigirwo rio ni ndatigirwo na evidence ndatigirwo evidence ya lipstick moromo na ndigana gucoka ya nguniko ni ubukire ndakwira nguniko ya kunoro ni ndatigirwo lipstick ya red iri ki evidence na jamba ya ngunura ikiumira ti mwago ndaiguire tiki ndokire gukang'etia ringi jamba yaringire jackpot yumirite shinda audible nima ndakwira ndakire kuwa mieri 9 itare ndamenya mwago watavarira tondu ndaimaginaga ndahota gucokaho nginya ngikigani tondu nata gucokaho riu kimundu giki kinyongerere ringi ria ngoroba riu ndakire na ondu amenyaga wecirie gucokaria ringi tondu wa sex education tukiagwo thukuru yes ni ndathire VCT tondu ndiakihariire na koguo neo mutiethimite riu ni nduraria we ni kiororia character nduringagwo character wihariirie ati guthima ni ndui mutu wa ngima kana ni kaua mboni ni maitho guthima ni saizi kimundu gikamenya no jackpot angikorwo ni akimenya I was not sexually active obviously he's taking advantage of me can you imagine na niwe kaitu akaguti undu na kioneki ni kioi kimaundu maya na kioneki maundu maya koguo nakorwo ni murimo hihi hindi yo korwo ni kimukororo uguo kihithite kanitha reke ndwarie riu kimukora kionire mbota kionire mucuba mwega ikonyore mbota ikimenya no tindoge ugi no kwatuka kiario no niiri ni ndambirie kuigua conscious yakwa I need to be self aware ka ndi sawa ndakirora ngikwa ndi sawa ngikira na ngoro yakwa ni ndikuhothera ngoma kana gakwa kira giguciarwo ni giciarwo and I will take responsibility of it and so tondu Kariuki ndahete rutha ndimwariririe ne thukuru reke ndimutigirie hau tondu ndeto imwe ndimuhete the son no now my firstborn son how old is he tigana how old he is ndona no ya calculator we na calculator muhururiko gathemba tunya wa kiruba calculator yo wa kiruba ri my son he doesn't know who his father is na ginyona hau ginyite thaici ndindaigana kuona kadeo ringi kiria njui ni athire majuu na ni njui tondu guti mundu ta njui mu Kenya guku Kenya na diaspora kwahoteka he mundu ngimwira ngaro ere waringire character yuma kameme na yauga wa muringire kindu no kiumeria na riu jamba ni ngima mwanake mwega muno na mwendi Ngai a very wonderful son ngwiciria tondu kanini tutiaganagwo nao muno ri ni njigua mwanake wakwa kinjira ni mwaine na boys cio guo that's not the story reke ndimutigirie hake tondu agikinya miaka 18 ena right yake ndimwire ithe no angigwa ni akwenda guthie majuu agetha ithe ni agithie kumwetha but now that is the first character development riu ni ndakiambirie maica makwa na mwana wakwa riu mwana ni aciarwo riu tiga guciarwo riu nduteke nguhe ohoro we ndikahora tondu riu ri ni ni ngwambie riu kwibanga uri muiritu amenya wina ihu ibangaga umenya ro gwetha wira umenya ro gu save to fesha umenya nduri na mami ndakiriho ndari muoyo ndienda gutwarira cucu murigo mwana riu umenya ro ngukiambia ki kamuturire gakwa
riu kimundu giki gikuninga character development ni giatumire mundu murata wake akimutuma agikimwira wira mwiritu ucio ni mwiritu muthaka na ni njui ndangiaga muthuri evange nie kure ndathie ndirona nie ta ngwenda kuikia mwiritu muiru ndenda kwibanga na muthungu riu murata wake agikinjira na ngigikimenya riu ona gukihana uguo na riu ona gikikinya kunjira ri anjira kana gaciaritwo ni akunjira ndio mwiritu muthaka na ndirona tangihota gwika atia gukangira ni karangi gaku atarenda Riu kangi gaka ri kamwangi karenda muthungu ko riu ni kacenjia ndarenda kiiritu gia gicagi ringi riu ni uga yarenda muthungu ni ndakiambiriirie maica kaureka ngoma. so I told myself ni ngwambia kwibanga tondu hari korimukagia mundu wage ihu ugeciragia mundu ri mundu ni aranyendete no agoka kuona mwana no akariha thibitari no aririhaga nyumba ni agathomithia ndirakwira ndaikara in denial nginyagia kana gakwa gakinya birthday ya mbere turirikana cucu witũ nĩ akire birthday ya mbere no nĩ okire thibitari the brother yakwa Kevin wenderaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere maica makwa so nĩ akira cucu akamwĩra no kid told me nĩ mũritũ na tũtakwenda gũkũgia rĩ mwe ihinda rĩu ndikimenyaga ni ũrĩa mamenyire nĩ ndathiĩ kũheo mwana o kaunti ĩno ndĩreciria mũthenya ũmwe Ngai andeithia nĩ ngatuĩka governor rĩ ndatwarirwo General Hospital ya Nanyuki ocerire General rĩu reke ngwe karũgano gakairitu kairitu yani uruga kairitu gĩtamenya maũndũ ũrĩa mathiaga ndũra wĩ green ndũramenya ũrĩa ũgĩthiaga rĩu nĩ nĩ ũcio ndikaitukani ndacemania na atimia kuu nie ndaigua karuheni rita rĩa mbere ngetengeria thibitari ngirwo inoka twara mwa ti General Hospital ndikariganwo nĩ midwife ucio rĩu nie nĩ ngĩkĩoĩ kũrĩa mũkunũrĩre rita rĩa mbere rĩ o njĩra ĩrĩa mũkunũrĩre rĩ ndakwĩra nĩkuo rĩu ndagĩtarĩ agũikia gloves Oduramenya nduguma ndagĩkwo mũkunũrĩre ndikĩrĩ ndagacĩra karĩ kagerera kĩndũ kau kũnyitanĩte rĩu wacemania na mamidwife marĩa matatambũraga kũrĩa waikara wega gravu ciaraigũ ikio ithatũ ngĩrathambu ya mbere Ngai na rĩkorwo wa Bucomba tondu muthenya ũrĩa twĩrĩgĩte kwa Bucomba akĩaria ũhoro wa gender violence nĩaririe ũhoro wa Ombe Street gĩkaci tagwo ndũĩ violence icio cia atumia magĩthiĩ kũgĩa ciana nĩ mangũringwo character ndoririo kũrĩa rĩagereire rĩ no karinga rũbu nĩ kũrorwo hingũkĩte centimeters cigana kairĩtu nĩ wagũtũmĩte hindi yo ri ndoraga Facebook ndoraga mundu uria ri kugia ndathie kuria guthiaga atia riu nie guora ndaire gwa kirumba nie ndi ndaigua ruo ruria ndaiguire kahi kau ni ndaiguire ruo tutu tungi ndigwite ruo kau ni mandiacokia ugaciara ringi ndaikaraga miaka hakuhĩ 9 itakwenda kuigua ni ndito cia mwana ngiurira pio tondu ndakwira makarakta riu tiga ũguo General yo wathie gitanda ni mucie mutumia na twaceire nake gitanda ndikariganĩrwo tondu riu kaira cucu reke ngũhe kaurutĩri gakwa na ũnjokeri to nĩwe wahe kaurutĩri ka birthday wakirumba no gũthekaga yahe kaurutĩri kanegena ũcoke ũhorie mũtwiti kaume haleluya at least ũmũthĩ irauma nĩ gĩkeno na stem ciakunũkire nĩ stress riu wakirumba rĩ nie ndi mundu wa kundehera curu kana cai gutire kwanja ucoke ũterũke gathemba ndoĩ gũterũka mũtumia mũrakoma nake rĩrĩ Stacy ndoĩ gũterũka nĩkĩ niĩ ndekirwo cesarean rĩu akĩrumba rĩ mũtumia mũrakoma nake rĩrĩ nĩ gũcĩa ũyũ nĩ wa gũcĩa rĩ ũyũ nĩ veterani aciaraga gatano riu arandora kanjĩra atĩrĩrĩ kairĩtu nĩ ũgũtoria ndũgũkua tondu niĩ ndakaire ngiuga mbu igĩthira na nĩwe ndingĩta kĩmũndũ kĩu tondu rĩu nĩ ndamenyete ndĩ mũbange ndũĩ atumia mathiĩ kũrĩa marumaga kĩmũndũ kĩrĩa kĩamwĩkire atĩ gakaruma ithe wa mwana rĩu ndingĩakĩrumire tondu kĩmũndũ kĩu nĩ kĩanjĩkĩte ũru rĩu niĩ ndetago Ngai na Ngai ndaroka
no ni morimu ni to thungu. You know, most people, I don't know many ladies marathikiriria the first experience delivery, no more delivery. Uko ri mwaki wana wango. Riu ni ri ni muhahi ni ruo ri ni ndakirie ndagitari no nguteithie gwika guikia fingering handu akonjikia ni ndiraigua ruo ni mandaringirwo rwa thende rwi ngirwo wira waku wathirire o haria wekire ati ngirigoro wako riu ri na muhahi wakwa he handu ndahutirie na kara ngĩigua kĩongo kĩa mwana ngiuga ui ndagitari ni ngũkua kĩongo nĩkĩo nĩ mona warĩra magwĩtĩka moka matingĩũka tumia onake wale weteire kuoyo mwana ri ndora njira kairĩtu tũrĩ mũthuri maithori makaingĩha tondũ ruo ũratheka ndũrĩ mami maithori tiga hau ũratheka airĩtu nĩ matũthikĩrĩrie na maigue ti mũcetho wĩ hau ti mũcetho wĩ hau tondũ no thi kũruta nĩ ũkue ona gũciara nĩ risk ya gũkua rĩu rĩ wakĩrumba rĩ ciũria icio mũndũ oragio rĩ nĩcio citũmboaga macingo rĩ tondũ rĩu ũrorio kairĩtu mũthuri arĩkũ gũtirĩ kairĩtu mami arĩkũ gũtirĩ kairĩtu tatagu arĩkũ gũtirĩ mama ndoka maternity thoguo gũtirĩ cũcũ ndaroka rĩu nyakaga mũirĩtu githĩti-inĩ nginya ndĩyandĩkĩire harĩa gwĩcaĩnĩra atĩ nĩ ndaingĩra maternity nĩ ũrĩa ndĩ independent ndikwenda gũtwarwo maternity nĩ mũndũ ndikwenda kũhe cũcũ mĩrigo yakwa niĩ no nĩ ndakĩgĩire kana kwĩ mũthenya wa I think it was 23 January. January Capricorn. Na muthenya ũngĩ ngĩkĩheo rutha. Muthenya ũyũ ũngĩ iyo nĩ January. Yakĩgĩa no mona nĩ wĩna wagĩtumwo rĩu. Na gũtumwo nĩ rĩu Stacy Doy. Ndangĩmenya. Gũtumwo kau nĩkuo wĩra. Mũkuha. Ũkĩragio ũguo kĩrongo kĩanda. Ũgacoka ũkerwo ũthiĩ wĩke sit bath cia cumbĩ. Na muthenya ũngĩ ũkerwo krie tondũ were itanda ciene gatanda nĩ gũciamũra gĩcĩire mũrĩ andũ erĩ rĩu ndagĩkorire cũcũ nĩ agĩũkire na akĩhiũhĩria wiki igĩrĩ ndarĩ form nĩ ũrĩa ũngĩgĩa mwana ũrĩ mũnini mwĩrĩ ũcokaga na ihenya na that's the beauty ya gũkorwo gĩtĩ twana ũrĩ mũnini ũga Kangi nĩ agũkĩte thibitarĩ Kangi mũndũ ũrĩ mũrĩmo nĩ athire aumĩririe gũkunũra mboto ũguo ndege ĩrĩa yarĩ next ndegere yarĩ next athiĩte gũthiĩ ndangĩenda ndeto icio ndangĩrũgamĩrĩra hau rĩu hĩndĩ ĩyo no ũmĩra wĩ wĩra so I was not in any meaningful employment I was just hustling nĩ kũrĩa warutaga wĩra mũkawa kana no rĩu mũkawa ũgũka rĩu ngirĩra mwana ndĩĩtĩkĩrĩte atĩ ndĩ mũndũ mũringie karaktera maica makwa no mambie rĩu ndarĩ ona tũbeca ũguo so and I was living alone ndahotete gũkorwo ngĩbanga na gũkorwo na tũbeca here and there but now the story was nĩ ndagĩkire birthday ya mbere ya mwana first birthday na hau nĩho rĩu hakiri ciakwa ciahingũkire thutha wa mwaka that's when ndahingũkire ngĩambia rĩu kũmenya atĩ mũtũrĩre nĩ wakwa ndĩ nyika mwana nĩ wakwa gĩthomo nĩ gĩakwa I have to make up my mind and be intentional ũrĩa mũtũrĩre wakwa ngũbanga na kai kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩmena arũme biũ ndiĩ mathaa na mathabu ma gathemba andũ a gĩthemba kĩu ndiendaga kũigua ngiuga rĩu niĩ reke ndere gaka na niĩ ndikũhika na ndikwenda mwana ũngĩ wacha nile mtoto wangu ndikĩmenya aka mathabu macio nĩ kũmwekire hĩndĩ ya ndiria niĩ ũkĩmenya rĩu mathabu maya ndikũmeka ũyũ nĩ wa 11 11 kiuga rĩu niĩ character nĩ aigana ndiraringwo ĩngĩ na ngĩkĩambia ngĩra rĩu nĩ ngũcoka thukuru ĩyo tondũ ndambĩte gũtiga thukuru the school of business ngĩdecide rĩu nĩ ngwambia kwĩbanga na njarie tũwĩra twakwa tũrĩa ngũhota kũruta mwana so rĩu nĩ ndakĩdecidire nĩ ngũma kanyũmba kena goro njikũrũke kanyũmba karĩ thĩ thame estate ĩrĩa ndaikaraga nguhĩrĩria harĩa gaciwĩnjia na nyuki andũ arĩa moe na nyuki Air Force he tũnyũmba twĩ harĩa ũguo area ya Kirimo kũrĩa andũ makĩte nyũmba cia gũkomborithia rĩu ngĩkĩdecide I want to start my life there from scratch and I started that is when I found kĩbarũa kĩa mbere kũrĩa nduka cia Defco na ngĩthiĩ wĩra wa kũheo wĩra wa kĩbarũa wa kũmateithia kũbanga indo ciao oro hau nĩrĩo ndambĩrĩirie wĩra wakwa wa mbere ndĩ merchandiser kambuni ĩyo ndakwĩrire ĩtagwo Hako Industries kũrĩa twakoranie na Polycarp Gathe yarĩ ya Chris Kirubi
Rio rindi mo magiukire mambia riu uhoro wa kwendi indo cia okiki mai kwa mwiri tu rauta kuyaria aria githungu wendete andu ra express makinjuria kana nyende manyandike ndige gukandika shuri bara and I never looked back. Yes, I never looked back. Reke gikiuge gathomo kau kanini ndari nako na uko ndi mundu ingiranaga na andu ni kandeithirie na riu kuma ndambia kwimenya na kwitikira ni ndacokire kanitha-ini ngiambia kuinteractaga na atimia aria angi ngiambia guthiaga maucirika ngiuga njikirwo chama cia atimia thiini wa estate na by the estate ya ndiraria ni thigitho andu a thigitho by the way akoni rathikiriria maisha makwa ndamambiriirie thigitho phase 2 ngithie degraded kuma phase 2 ngithie phase 3 kia mwisho ngikora ndi neighbor ya sewage uikuruka uguo nigetha uikurukite ni tondu now you see your life. I always say this when you are at your worst with the people wa mathaga maku kamboka maigathi nigetha hote gukorwo wina stamina na guhota go save besha hote kwambia muturire wakwa riu hau ni ndakiambiriirie na hindi yo ndambirie kuyo wira wa mbere ngiruta driving oro rio ngithii ngirikia ngirefresh ringi computer nigetha ngorwo ndi mundu kuhota gukorwo ri ungiota gutuma report ciakwa mundu ungiota gwika assessments na mundu ungiota gukorwo ngika reordering levels cia duka iria cia rutagwo iria cia supplyagirwo indo ni Hakwa Industries. Hakwa Industries nio matwete bairo etagwo big matwe stationaries matwe maguta magatwe maguta metagwo miadi TCB na icio so wira wa gukorwo ringi uri uhetwo accounts cia jeshi na account cia the big supermarkets and we had Nakumatt we had the Uchumis of this world wira ucio wari munene and so I had to gukorwo ndi mundu ramenya niki ndireka na hote gukorwo ngitengerania na wira. Let me say something about myself ikwetwe rithiri yakwa na one of the secrets that has helped me to go up ndi mutumia kwa very positive wa mbere na tikuga ati umuthi ni waga kana wari angima na turugi kana watonga ni wathina ugutura uguo ngoragwo njui rucio rwakwa rugukorwo rwega but before that I'm a very prayerful woman na nditigite kuoya na ndigigatuika president wa Kenya tiga mahoya maya mugaga ngama wana siasa aria tugaga marahonoka ntondu wa githurano angaki rimwe ndanathio gakora ground muratigana ucio auga ni muhonoku ntondu wa githurano auga ni mwendingai tondu wa githurano I have a personal relationship with God. Na yo ti yakwa ya ku discuss na muingi. It's my business with my father. Na ni nyegorete Ngai akindeithia kota ukorwo ngihoera around some issues in my life. One of it ni maundu maigi background yakwa. Tondu harimwe ni ugukora you cannot be able gukorwo ukihota kwambatira. Na unu twatenda tuingira horo wa career. Ndungihota gukorwo ukihota kurelate na andu aria angi if you are still a traumatized person. Wina thina wana haria. Ungikorwo ri mundu reo na uria failure to ni wekwa character development. Hakwa ndeitire mucemani ungimenya mundu ucio tini ya cheat. He has cheated himself. To dio yona riu ndramenya niki Ngai anjigeire in that son and what God has in store for him. And so I said I never made a mistake. To mwana ucio gutie maitia amikite ni ngoya itemi as a steward ndere mwana ucio kiria Ngai akamutua no wega. And then number 3 it will establish proper network. Network yaku kana andu aria makurigiceirie na andu aria mangiuga ndina bayang'ani ya thimu kana ni njui muiritu ucio ndidefinagwo ni haria we uraruta wira na haria wikaga na haria umite no nginyagia witikire gukorwo ri mundu very outgoing na ngitua na itu atenie ndathie kanitha-ini I'll be the best ndathie wira wa community I'll be the best ndathie maundu-ini ma youth I'll be the best no hetu changamoto ndacemanirie natuo ndingienda ngwete tondu ni njui kuria iritu twakiri nao youth-ini ona ndi kanitha-ini ndio matiamenyaga aingi ona ndiraiguire muhunjia uria wahunjagiria hindi itakumugweta ritwa tondu he kaundu ndirenda kwaria na ndikwenda kumutengura they were not understanding what I'm going through. Nigurikana one time twathire ushirika ura andu magithiaga home cell na mwana wakwa ndari gia kuria mutumia ucio ni wangaire mutu uria ari naguo thie ngarugire kahi kau gakwa. I have also been in a ushirika pastor mwe wetagwo Pastor Solomon ucio nigumugweta Pastor Solomon Kinyua na kiakwa guku Nairobi no muhunjia Pastor Solomon ni athiria kirathimo ni mundu na gakatoni ka irio na ni ndimitugo ya kurathima andu kira gitumaga ndingienda guka he mundu na mundu uri kiwango gia thi hari ni na ngorwo that let's say ndathie kuona thuri atimia
nä ndä må tugo wa kwä ra I'll never appear before people marä thä itarä na kä ndå ndingä må thukä ra angä korwo ndirä na må tu ndingä kå gå rä ra na ciringi kana in form of money I will always carry chondo by myself tondå nä njä tä kä tie ndanona må ndå anyumä rä ire ngenda kå rarä ra na kana na nä karonga hä ndä ä yo rä u ndä twakä ragwo kuonga twa mä eri 6 mwana ongithie mwaka ũmwe kä hä gä akwa gä kuonga mwaka må gima ngå hä nja ngingwe kå raiha tondå rä u nginya kå rä a ona rauga gå tiga kå må tigithia kuonga nä mahä a tondå rä u gå tirä irio ararä irio na kånga na rä u nä å retigä ra watiga kå mwongithia ndararä irio njega rä u å kona gakahä gaka nä gakå nyitwo nä marasmus I'll not forget one day ngikara Solomon Solomon nä irio arathimirwo nacio må hunjia akä ndehera ndarä ire nä kå hiå hire ndingä thiä kwa neighbor kå hoya irio må hunjia å rä a amenyire ndirä irio niä ndiå no Pastor Solomon mena mwanake wetagwo kä motho andå arä a mathiaga kanitha kå rä a ndathia ndä kairä tu kanini nä må moä mandeheire irio ndarä ire na ndingä ra cåcå he ndä må ringie character å rä a ringirwo nä må irä tu wake character the daughter Yes. I will not do that why I have cried ndaririkana kaå ndå harä a ndathiaga kå he iria harä a junction ya Air Force na nä njå hena thuri marä hau wa itå ra arata akwa na nä manjä rire nä mathikä rä irie thiä te kå mageithia kå rä a Kirimo atumia mena nduka hau jecio ya Air Force hau å guo junction rä na må tumia må mbaruia wendagia iria no ambaga karä cemå ra rä u ndamwä raga please waruta Kirimo kä igå rå rä njä tä ra because gä thomo kä rä a kä nini ndarä nakä rä I knew Kirimo kä u kä iria rä nä rich ndingä tukanä ria mwana irigå na waru ndukanie na Kirimo rä my child will get a balanced diet it was that bad it was that bad ndathianga mwä ra woi nyendä rä iria ngirathi mwe no nä ngirathi å ragå ra ngirathi one glass na kwanja nä gå komba I mean like it was not guaranteed that I would buy so gå ringana rä ngä rä u no rä a maica marä I'm really mixing up and picking up issues because I want to be as human and as natural as I can nä getha må thikä rä ria wakwa amenye kå rarä ra ndå ngä kua nä kå rarä ra må thenya mwe no kå rarä ra na wä na nginya mwana waku kana gakwa ndaga kimä ra irio na Kirimo kä iria gä a gå cungä rwo tondå customer ndarenderio Kirimo we arenda iria marigå ndamagå ra tondå nä mo cheap na waru mwana arä e nyeni kå rora mä gå nda ä rä a ä rä kuo nä getha mwana wakwa ndakage niä wa kä rumba ndathiaga college Kim's College and I have my very good friends some who are working at the Air Force who are senior people now twathiaga nao thukuru ndakwä ra nguma o kå rä a kä anda kå rä a å rä siwage-inä nguä te kana må gongo ndä gatware ndä kä a gå kaura å ratiga mwana ndä kä a hajajajajajaja na ndathi thukuru mwana e må gongo mabuku me guoko kumwe cũrũ wa mwana rĩ na maratathi ma plastic ma manino nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ kana irio twa mwana tu tutukanĩtio twĩ mũnyore na Kirimo itukanĩtio haha ndwarĩre nake Singo Mathongi wahingũrĩte kandĩkĩa ndĩmũtigĩre mwana no mũrata wakwa mũtumia ũcio nake no mũbaruya and she used to subsidize for me thĩna ũrĩa warĩ ho gathukuru kau ka mbaũ bwana kũrĩa tĩri kahe mwainũka kĩ gĩathiĩ bata nĩ irio na tĩri tukanĩte na rĩu tũ nĩwe ũrarĩhio mbeca iria irĩ thĩ mũno rĩ na nĩ wotigaga kana tene ũgakagĩra nduma tondũ athiaga na kahĩ gaka nginya gwake nyũmba ciana iria ingĩ nĩ igĩrirwo wakwa ndarĩ ona wa kũmũgĩra twama wa kĩrumba let me tell you ndaringwo character nĩ mũtũrĩre na hĩndĩ ĩyo ngũthiĩ kanitha ũkaigua rĩu Ngai ndaroka nĩ manake ngwĩra tondũ nĩ ngwenda kwarĩria maaca nĩ makorwo korĩ aca wa kanitha he aca ũmwe mahĩndĩ ĩmwe wahĩngĩcire nginya ngĩũria Ngai ndiĩ kanitha ici ngĩraga ndũĩ angĩkorwo ndorĩra ngoma na kũrĩa ndoka hengete mwana na ibũyũ ciakwa kwarĩ na revival ngĩkora mũtumia Brandi takũgweta tondũ ndĩmwe no ndĩmuonaga no ndi ndamwĩra ũrĩa njĩkire no kũmwĩrorera nĩ mama aca nĩ maka ũrĩ aca kana ũkoragwo ũrĩ mũnene wa aca ũitiganagai na atimia mwamuona na ciana
wona mundu okite kanitha hunyukite ekiraniti ta mundu ina depression na makufia make muririkanie na nguvia kiongo akorwo no nginya erutwo ndui ni ndu ya murehe nyumba ya Ngai nie na hungu ciakwa na mwana wakwa ngiuga ndenda guikara kanitha haha mbere aria muhunjia kunyona aria Ngai arakuona aria Ngai akuigua thina wakwa narua ndakorirwo ni mutumia ucio aca ngiroe burudi nyuma kwa nini unakaa kwanza wewe uko mlevi sasa hiyo ni kulewa ama maisha na bakuringite character na ndiragovia tena gathembe kiraga ugovia ici jesi ciekiraga ri uri kuona mutumia kiromenye njuire ni mwanya na wiki ciakwa mutigane nani mutiyo kuria nyumite hindi yo riu ni ndiraririkana ati ndaingira na ngovia kani ai we murevu ajuririo weri kore murevi oka kanitha na ngovia ndungioha gitambaya ndathire na kungetherwo gitambaya ngire hindi yo njuire nginya ndaririkana ucithondeka kwina mbeca githe tiria watumwa ikurereire iguru macangi kinya mutumia ucio ni anjiririe riu ri wikire ngufia uke wikare haha mbere riu ndi uru kanitha no andu aria me smart nio maikara mbere mamundu mangi mahana ta maringitwo ni muturire ri mathina kuria thutha magwage na kuria unyuku mana thikati cini ri muringagwo ndekina aria thutha na kerio ni aca njoke na giti gia thutha riu na ndari na kahina no ituhi uria ri mutuko tuhana gutanga gakiururaga ngiroe mama na ivo cia kwikara mundu rorerwo mama ikara thutha ri ndina miaka 23 ya 24 ndarire ngai riu ri wakwa kwega niku kanitha ndirathira ngofia ndina mwana uratanga uraruga guku because my boy he plays basketball volleyball niki mundu sport ni endete kume munini wajire mutangatangwe munini mundu ratanga na ni mundu curious yenda kumenya niki kwathi riu kai wenga kienda kuona muhunjie urahunjia uri handai riu mutumia ucio tumiaria njariria hau tutari twega ri ni ndeciririe riu nie ndigucoka kanitha no pastor wari ho amenyire wetagwo Pastor Solomon niwe wokire riu kunjetha na no kwambanie nani thabari ya kunjira mari na pastor ungi wetagwo Pastor Muri wakoragwo kanitha wa Deliverance no ukaruguka aoka kanjira riu kairitu ni winaga wega ndari muini nyendete kuina ni winaga wega ukocoke kanitha okuo tumenye uria ungihota guteithika and they stood with me but I had some difficulties mbere ya nyingire horo wa karia tondu kanitha-ini ri ni ngwenda Bishop JJ anjigwe na muhunjia urathikiriria ta Reverend Kinyo wa Matanya athikiririe ri na Father Murira na Bishop na baya gwetwo Reverend Muli ni ndacoka riu kanitha na kana ni ndietikirirwo ndambiriirie gusideline na muthenya umwe mutumia muhunjia ri ajiri we ndugacoke guka group ya youth ni ukuruta youth mitugo tari miega tondu riu wina mwana wethiaga kokasi ya atimia ngimwira ndie muhiku ndie muthuri ndikwenda guka kuu turona ni no ngikiri hofu ati Ngai ni akundirikana ngagikatia ngikige muthuri riu itakutenderia muno karugano kau tondu mundu ya concerned ni njui no akwirwo nera makumwira ri I had crisis tondu iritu ingi wona waringo character ugie mwana na ndunahika nduneko hiki wa kanitha ucio wako Iudana nginya ndana una ponda na kuhikia wacoka thini wa society kanitha-ini na society urigagwo where do you fit tondu iritu mari na twana tunini meragwo uyu ni maraya meragwo uyu ni akumonia mitugo miuru na ni riu ngikiremwo ndacoka youth-ini ni nderirwo njehere tondu ndina mwana ni nguruta ciana ici ingi mitugo na riu witwo youth atia wina mwana and I know Bishop JJ riria ari ukari ni ngwenda tutariria twiri atiriri tundikire muhunjia the place for our young girls especially teenage pregnancies macoka thini wa society where is their place tondu wacoka meragwo we mutumia tu ni wagia mwana atumia magaguikia werere youth-ini wathi kuri atumia na watumia magakuthengia magakwirehe ehera we uri muiritu munini miari aturaria we ndumio and so you find most girls mafitaga in group-ini cia atumia tondu wa kuforce wa gukorwo aciarite not tondu wa kugimara kaki and so most of them they settle for less they settle for less ukambia ru ukona atimia mekaga ati na ringi atimia acio ri ringi mundu ndakuukitwo ni maundu ri okuukitwo
wina chance ya gucoka thukuru wina chance ya kwihe life another chance ni mutumia utwite itua single mother ndikwenda kuhika ringi and so they start recruiting you kwambia gutua ati riu kihiko ni kia ngoma kihiko ti kiega arume ni ngui yathire cia ikurukire and therefore I want to speak on behalf of many girls maciarĩire mucii kana ugaciara ugakorwo in that crisis. Yes. Kanitha-inĩ matirakwenda muciĩ matirakwenda itũra-inĩ ũronwo we ũrĩ gĩcokio ndũrĩ mũndũ mwega family ĩrakuona nĩ ũrehete aibu na rĩu ũkona ti kwa Ngai kwega tondũ kanitha-inĩ matiragĩkwenda you are not a good example. Most of those girls were my friends, most of them arĩa twarĩ nao youth magĩa kana nĩ kuma mauma kanitha-inĩ kana magacenjia kanitha na atangĩcenjia secondary school akwa secondary university na colleges itirĩ wana ũcio most of them they are denied a chance ya gucoka thĩinĩ wa thukuru tondũ wa society no ngũrie mũthikĩrĩria wa Kirumba na mũthikĩrĩria wa tabarĩre no itũ angĩkorwo wĩna mwana ũyũ ũgĩte kana kana mũyuthi ũrĩ college or university please allow them to be youth tondũ kũmũtengeria kũmwĩtaga mũtumia tondũ nĩ aciara harĩ nafasi ya mũtũrĩre ũkũmũima na arĩ mũtumia no agacokera kirathi oke kũringagia wana wa yuthi rĩrĩa ekire atia etikire mũtumia na akinya rĩu. So I had those crises but niĩ nĩ ndakĩeheririe ngĩkiuga heo wĩra ũngĩ ndingĩruta na ndũgũthiĩ no ndikũriganĩrwo one time nderirwo ndongorie service ya yuthi oi kiroko gwakĩa rĩ nderirwo ti Catherine we tũkwenda ũtongorie kanitha wethirwo Catherine ũngĩ wa kũharĩrĩra tondũ rĩu nĩ gwakĩrigire rĩu waratongoria atia I've faced rejection in the praise and worship kanitha-inĩ ngeragwo niĩ ndĩroka kũina tu nĩ mũthuri ndĩretha no njire mũthuri wene tondũ ndĩkĩrĩ na mwana. So I want to no nyende twarĩrie ga stigma kau ka mũndũ ũrenda gũthoma want to progress their career and wants to remain faithful in the church, wants to continue serving ka rejection kau if that thing can be addressed especially andũ amaragia gĩkũyũ gĩkĩ tũraria no ngwĩre this singlehoodness will be finished. Na airĩtu aingĩ mangĩkorwo na maciarĩte twana na mababa mao makarega kana magĩkorwo rĩngĩ mũndũ na family ĩngĩ no mahote gũkorwo makĩteithio kwĩyaka through kwanza kwa kĩndũ gĩtagwo stigma na kĩndũ gĩtagwo rejection. So I faced rejection a second time kuma rĩu niĩ family-inĩ na kũrerwo na mami na kĩ from rejection ya kerĩ itua rĩakwa rĩa kuga ndikũruta ihu rĩa irigithathi rĩakwa ndarigwo rejection na rejection ya nene ndaheirwo ti mũingĩ-inĩ nĩ kanitha-inĩ na niĩ ngatũra ndĩmeraga nyitĩrĩra hau hakũmera and that is so serious tondũ mundu kwanza utarahota angĩkorwo ithuĩ nĩ maratũthigitha na mĩaka ĩrĩa twĩ nayo nginya thaa icio kaigua ya baby top nĩ agũkũia mũthuri rĩu ndigagwo rĩu kaya ndĩrenda kũia anderere ũrorete kũrua akamũtira no gĩtirire ndiria ni kuma ya njiri kwĩrwo ataimba bwana yenyewe okay mama aliko agoka amũtire akamũrugĩra akamũthirũĩra kĩtagwo ithemba no ngira mũingĩrie amũthirũmba ithemba